Asante sana itagwo PJ Congo riboro itagwo nyumbira ngoro aweka atia agwitigira mwathani and it is the prayer that I'm putting up for you. Yes. Na toro DJ wito dano ko muthiri tuwatha karwimbo kamwe tuhure gagwicokeria ngatho onogethaka tatu tunyitanite ni kamwe gaku kamuthoni ona ke mwene ni otaga when it buzz the owner bask. Yes. Hedo na DJ hari umuthe tweririkana I represented. Yes, very represented. Thank you very much. Asante sana. Na adori adu ni mamakagia rimwe by the, you know, let me tell you, gwira kata ti maundu mothe matwaragirwo Ngai. Kwi maundu tari kuma haha urenda kuma haha uthie uinukeri kiri ugira Ngai no umwirire atiriri menyerera na ugitire niguo nigetha njike atia nginye thayo koguo woe ikinya ria gwika atia ria gukura nigetha wike atia ukinye nigetha uthi ukinye no ndungigituika atia ati ukuhoya mwathani ukimwira riu awa ndi haha ni ni uyu ni twarikia wira na Saimu na Ngai riu ndenda nyinuke riu ndenda umenye uria nguinuka ndenda umenye uria nguinuka ri ni ngwitikitie riu menye uria gwika atia nguinuka ndenda ngihinguria mayo ngoro ndi mucie I'm telling you, God does not operate like that. No anyita gugithua atiriri riu he mundu ratheketie muno muthenya ungi akanjira atiriri sister yake hindi athiete kuhoerwo kanitha-ini athiete kuhoerwo ki kanitha-ini iwo ndu wagire wangeragia muno athie kuhoerwo agikira mchungaji atiriri thina wake ri ni umwe anyita aria kindu gitagwo citagwo atia aria nyeni cia kiria ri ici cietagwo nyeni cia thukuma ri ne ibaga ki ne ibaga nda wanyita yes muchungaji aikimwira riu ni tugwika atia tukuhoya na thina ucio ni uguthira ni ugwika atia ni uguthira na waino kothi uri thukuma ndu kugia thina ringi muthuri ndamwiririe uguo ndamwiririe uguo amwiririe atiriri ni tugwika atia ni tukuhoya na akimunyita nda akiambiriria gwika atia kumuhoera na akimuhoera agicoka ngirikia akimwira atiriri ndagacoke kuria ki thukuma ndacoke kuria thukuma mchungaji mwega nigetha menya rä gatuni rä arutaga wĩira nä arutaga wĩira å rä a hoeirwo rĩu kĩrĩa gĩatũmirwo nawe rũgano rũu rĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ you see brother yake nĩ amwĩraga atĩrĩrĩ okorwo mahoya macio nĩ marutire wĩra rĩ okorwo nĩ marutire wĩra angĩakwĩrire nĩgetha ũmenye kana nĩ marutire angĩakwĩrire ũrĩe wanyita wĩke atĩa ũrĩe tondũ nĩ akũhoera koguo mahoya nĩ maruta wĩra na nda yaku nĩ yambĩrĩria nĩ yathera na ndĩgũcoka gwĩka atĩa kũimba akamwĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩgetha tũmenye kana mahoya nĩ marutire wĩra rĩ rĩa yaimba rĩ nake akamwĩra ĩhĩ mũtungatĩri aigĩre ndikanarĩage na ndingĩthiage na ndingĩrĩa. Now what is that? What is that? We have a problem. We have a problem. Yes. Na generation ira iguo. Ahoirwo na ngiro ndakana ri. Ona in fact mutungaci ucio kiria ngiekire wega ni kumwira atiriri. Ni ndakuhoera na ndukarie thukuma. Wambe uthie thibitari. Uthiororwo what is your problem? Yes. Ucio na ni mwega. Ucio ri. Ucio ni mwega. Kwi angi uthiaga wa muherogano ta ruu agakwira riu ni hindi riu maundu maku mekwagira agakuhoera na agakwira uthio karie ki thukuma ukaibanda ugacoka agakuria riu ri ni mano wagicoka na nda kuhoeire no nike waheire Ngai
Agioka kwĩ Ngai moko matheri. Nikio mahoya matekire atia? Matana kinya. Matarutire wira. Hawezi fanya kazi, ulikuja mkono mtupu kwa Mwenyezi Mungu. Anyita. Wagicokaniriria. Wagika atia? Wakirogo utwarega tume kanoru. Ugatwara ukamutwarira. Yes. Na akwira riu maundu maku me sawa. Magira bio. Ria. Anyita. Ukaria ukaibada. Ugacoka. Aruga kambia ukwira riu hatiri undu ungi. No nginya ukorwo wina kindu gitagwo daimono. Yes. In your stomach. Togo sikuru sirutaga muthenya muna. Eni. No goka na kindu nyitire mwathani. Kanyitira mwathani ugathie. Agakorunda riu. Akambiri agoka hakaru-ini gaku erage daimono toka. Acho akamigucio gwere nyona yake gucio ni Pastor Ng'ang'a. Toka enda kuzimu. Adeliri. Rere ciaragia. Ndaibona icio. Iri kwanza icima igikayaga. Ndoigua ciakaga ikiaria. Ciaragia. Ikiwa. Oiga ikiuria unaitwa nani? Ina ikauga. Ora cietagwo. Ngiko ire mfalme. Edi. Ora cietagwo. Rekaiga ati ona ciena tuhio cigite handu. Na cio ininite kina na kina. Cio ininite kina na kina. Na hari ngari ingi irenda kunina. Riu ucio ni mundu wa thukuma. Ucio ni mwega, ucio mutungatiri mwega. Nakwirire atiriri, thiku ici ri ero mbona iretwo ni Muigai wa Njoroge. Aigite maica ma mahana kondo ka nyeni. Gaikuruka kahuti gakambata kahunie. Riu tha ici gaikuruka kahuti gakambata kahuti. Kwaja kahutite riu biu. Kahutu biu. Kaka kwambata. Ora no gage kwambata. Akwira na kou ni kuta. Akwire ngurumo. Ti kwega. Aza. Omundu ageria ria wothe ngihoteka hurie mwena hange. No ni we ndrona riri. The guy mundu uyu ri ni uthaka na psychology yaku. Yes. Ni amenya your problem. Na amenya nwe wa mwira. Amenya ni pastor ni ndari athukuma ri. Ni nyimbaga ki? Ni nyimbaga nda. Ni nyimbaga nda. Amenya ukirobataire gwika ni kwa kuria thukuma. Ni kwa kuria thukuma. Utigane na cio. Tigana thukuma. Ria ngima ya iria. Yes. Na kanyama koneka wiki atia? Wiki urie. No thukuma. Tigana nacio. Tondu acid yacio nicio iratuma uthukirwo. Riu muthenya ucio ngiri ukarugama haria mbere. Andu aria mena ucuda. Wanyita. Mundu ina uira. Kanitha mwathani agocwo. Amen. Church bwana asifiwe. Amina. Kwa majina mimi naitwa Mary Nyaguthii na kwetu ni Kayole. Mimi nataka kutoa ushuhuda yangu kwa sababu last Saturday I was here, nilikuwa nimesimama hapa kama mtu ambaye alikuwa karibu kukufa. Nilikuwa naumia sana hata nikiwa hapa. Nilikuwa nimejaa gasi hivi. Mimi nikikula sukuma lazima tumbo yangu inafura. Nikakuja hapa nikaambia mchungaji akaniombea. Na wakati aliniombea akaniambia hata hiyo sukuma nisikuwe nakula. Church wacheni niwaambie. Mimi mambo na gas mimi sina. Amen. Kagoire, ero rithi. Mundu urerie na hange. Ero rithi. Ora mundu aikara uru ri. Utaraita nigetha arute ri. Wataro mundu ndakaneke ora mundu ahetwo kanyoni ekire. Wathire kurora kuria kararuta kiria. Karutaga mucere. Karutaga mucere. Bata ni ukakahijo hanini. Iyo kakahijo hanini ukona thani ya mucere. Ako kaningi ukagathĩnja ati urore gathondeke kiganda gia. Ndugagathondeke ndugagathĩnje. Inya tu. Karuta mucere. Akwa ndu muloto.